Ti kĩroko gĩkene mũno gũkũ gwa Karagũ wa Mũraya ũrĩa waroka gũshare ndeto citanakenia fans, kuona nĩ makorwo magĩtaũkwo atĩ Karagũ wa Mũraya ndarakĩigua wega, akorwo akĩnengereria fans na followers ake mbica na ndũmĩrĩri akĩmatarĩria kĩrĩa gĩkĩmũhanĩkĩire. Tũtanaria ici makĩria, ĩtĩkĩra tu gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Karagũ aronania blood pressure yake ĩtarĩ njega, akiuga kwĩna maũndũ maingĩ aigaga ngoro marĩa macũngĩrĩirie thakame yake kũhaica na njĩra ĩno. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Karagũ wa Mũraya agĩkorwo akĩnengereria followers ake, akiuga, "One day Jehovah will heal us permanently. I wish nĩ ndamenyaga kũiga maũndũ maingĩ ngoro nĩ marwaragia mwĩrĩ, no ti ũhoro nĩ menyete maũndũ macio." Karagũ atarĩria nĩmo maratũma thakame ĩkorwo ĩkĩhaica na thakame yake ĩkorwo ĩkĩhana ta ũrĩa agĩkorwo agĩshare mbica ĩno na caption ĩno. No fans na followers gũkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ya Karagũ, nĩ magĩkorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri nyingĩ makĩenda agĩkorwo akĩhona na ihenya, na agĩkorwo akĩnengereria ndũmĩrĩri ĩno both kũrĩ fans, followers ake na nginya celebs arĩa makĩmũbolaga gũkũ gwa social media, na magĩkorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri nyingĩ cia pole ta ũrĩa wakĩona andĩka haha akiuga atĩ, "One day Jehovah will have mercy on us and he will heal us permanently. I wish nĩ ndamenyaga kũiga maũndũ maingĩ ngoro nĩmo magĩkoragwo makĩrwaria mwĩrĩ." Noguo nĩguo Karagũ agĩkorwo agĩtarĩria fans na followers ake kĩrĩa kĩragĩtũma ekore haha ũguo. Thank you for watching, but before ume haha, ĩtĩkĩra tu gũ click this video nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Tũcemanie in our next one.